Itha tuhitukitie ndagika 45 na nikahinda kangĩ gakinya kuingira imwe kwa imwe thiini wa ndereti itu no kiririkane muthenya wa gatano wa kiumia tukoragwo tukiarĩrĩria maundu maria mothe matinda makihanika kiumia kigima ni turakikoriro tugikihagũrĩrwo munini wa president ni bunge ya bũrũri Rigathi wa Gachagua kiumia giki kingi akiri thiini wa bunge ya Senate tutiweka ni uria gugatuika uhoro wigie igoti na maundu mangi matiganite thiini wa studio cito ndina muthuri ti Newton Mathenge uyu ni Wakiri na ciuria nyingi a Kenya makoretwo makiyuria ni njui ni ugukorwo gitucokeria gukinyeria muthenya wa umuthi no mbere no atinda wega ndatinda wega riu umuthi ni Friday na ngumenyerete na thuti tanie umuthi ni Friday like dress down kidogo no ni ndagioka nigetha tuhote guteithiriria muthikiriria na mwiroreri maundu maria magikorwo makiuria na mitaratara ire rathi na mbere ya kiwatho tugerie guteithania kimeciria nginya Wanjiku atigirirwo ati ni agia na umenyo wa maundu maria marathi na mbere tondu thina wa mbere gicimu bururi-ini uyu witu maundu maticenjagia o toria mari kwetwo Biblia-ini ati andu akomagaga moraga ni kwaga umenyo riu tungikorwo ni turamenyithia eroreri na andu a Kenya uria bururi wikarite na uria kurendekana guthie gwiciria bururi witu ndungithukaga muno karibu sana na tukwambia na ciuria cia a Kenya ndrona ndagitari huku kuma kuria Gikuyu arauga ati ni mamuhagurira na Senate ya deputy president nigetha 2027 tumucagure ta president Chege wa Vatican nake akauga ni arerorera no kai ndarenda deputy agithie na mundu ungi haha kuma kuria Nyahururu wetagwo Ndirango kuma Boyman arauga ati mathie hamwe na president okorwo no nginya athie thengio muno uyu ne ambassador wa Kenya ite Ngige Kieni na kiarauga o ndeto teo matiretikaniria no horo uyu wothe ni ndumiriri nyingi nginya kuma kuri matukuma defo ni andu aingi mandikite ndumiriri na ndumiriri ciao ciothe ndacirora cirathio handu hamwe andu agatia kenu kuringana nawe Wakiri ni ucemanitie nao andu ni njemanitie nao ona no twakirorera umuthi ni twakiona kuria Naikuru kuhiuhitie icinga ngwatiro muno na ni tondu andu ti akenu na andu rindire horo uyu wokire ri na magitwarirwo muthenya umwe na muthenya uyu ungi wa keri ukiongererwo ri andu ni maumirire na njira nene muno na andu ni meyaririe na uhoro uria wa kumakania no ratumire andu marakare muno ri ni kuona uria wendi wao urari tiguo kurathire na igakorwo ni kaundu karecokera thiini wa thirikari ire riho tukirora ta hindi ria kurari na finance bill uria Wanjiku endaga kana uria Mukenya endaga tondu ona finance bill ni atwarirwo public participation yari na njira nyandanduku muno makiria ni mathomire finance bill na bunge matathomire nigetha meke maundu guthoma mjadala uyu guthoma uria mwingi urenda haha ri ni mathomire tondu ni wega kwaria ma abunge aya aitu ni mathomire no abunge aitu matiendete gwika uria Wanjiku arauga na mendaga gwika uria marerwo ni president tondu ungirora uria mathiite matwarithitie mijadala ya National Assembly hasa National Assembly tondu niho thina ukomeire mathiaga uria executive rau and specifically uria president arenda hau na watho ni ukoragwo wikirite muhaka wa executive na legislative arm ugeto separation of powers na githungu na watho ukiuga uguo ri no akoragwo ukimenya na aria mathondekire watho ni mamenyire kungikinya handu executive na legislature kana abunge na andu aria mekuria presidency na cabinet manyitane hamwe Wanjiku ni athira tondu Wanjiku ndari na muruiriri Wanjiku thauti yake ni mubunge na Wanjiku thauti yake ndahota kumitwara kuria bunge o hindi na nikio article 2 ya gatiba ikoragwo ikiuga ati the people may make their wish be known kana no meke uria kuringana uria marenda either through their elected leaders andu aria mathurite kana o enyewe
Iguo niguo gatiba yugaga. Riu riria urona andu makenegena guku njari maratumira kamuhari kau ga keri tondu andu aria mathurite ni marega gwika uria marenda ri o enyewe ni magwika na nikio mararia. Aya Wakiri mothe tugucokia ciuria cia eroreri aitu haria hothe mari mothe ndirenda gukuria ciakwa no nguririe kia mwisho. He mundu wi haha ranjira etagwo Jimmy wa Jimrand kuma kuria mwena wa Ruiru aroria atiriri umothe ni twaigua Mugambi akiuga horo wigie CJ Martha Koome tera Wakiri atutaririe kana hihi Senate no nginya mathie na mbere na mutaratara ucio. Rikana ndamunyita wega no gwiciria roria kana cira utwaritwo kuri Chief Justice kurigana uria tuiguire process ya Senate ni guthie na mbere. Process ya Senate ni guthie na mbere tondu ona horo uria buri bunge we igoti-ini ri gutiri kuratuo ati process ya ku impeach deputy president irugame koguo ni iguthie na mbere na uririkane uria Justice Mugambi eka umuthi no uria akoretwo agika wiki ino tondu na macira maingi mau ni akoretwo agithikiriria macira mau mari Rwanda certificate kuri na andu matwarite cira ni marenda kurugamia process ino na kuri na andu matwarite cira ni marenda kunarify uria bunge ya kibururi irekire makiuga bunge yo ndithondeketwo wega na ange makauga atiriri process ino ndigathie na mbere tondu uria yambiririe na ikinya riuru na ange makauga ndigathie na mbere tondu ona yathie na mbere kiria kiambitie uru marigiririo ni mekiatete Koome kuingirira ha riu nake Chief Justice Martha Koome haha ri kuringana na watho na uria guthiaga magoti-ini ni atiriri kuri na cira ungitwaro high court cira wothe wa ku interpret gatiba kana wa uthathauri wa gatiba utwaragwo igoti ritagwo high court watwarwo high court ri akorwo cira ucio ni cira wa guthathaura gatiba na njira nene ri na ni urabatara njira nyandanduku muno ri ni kuga ati hakiri cia mundu umwe ta jaji umwe no cigithathaure cira ucio kana cithathaure gatiba hau uguo no undu uria urendeka hau ni murikiru muno tondu maumirira macira ucio no makorwo mari na effect nene muno riu koguo gatwika atiriri cira uyu ri wa gutaura gatiba haha ri uneo majaji maigana matatu riu cira ugatwarwo kuri Chief Justice akamura majaji matatu magikiro kia high court mamurwo ri magatwarirwo macira mau riu magutwarirwo cira ucio wa deputy president wa impeachment matwarirwo mari atatu ri ni magutua cira ni maguthikiriria mathikiririe othe mari atatu na matue cira. Okay. Haya kiuria kingi Wakiri ni uhoro wigi Senate ni toy bunge already ni marakihitukiria kura ya kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua na murirori witu ni akioyo guo Senate nio maitho mothe mamurikite kiumia twerekeire wa kana wa gatatu na wa kana mwiroreri agakiuria kiuria Gachagua ni kuhonokera Senate agakuhonokera Senate atia ideally uhoro wa kana Gachagua ni akuhetukira Senate kana ndakuhetukira ri kana ndakuhonoka ri ni uhoro wa wait and see. Okay. Tondu ngiroro ria kuragithire na mbere bunge ri bunge ni rekire uri rekire gutirari na uhoro wa gucira thitango icio na kinyi kana njira nyandanduku biu ati tucire thitango eno neno tugicicirire wega na kinyi gutirari no horo ucio nginya kurumana nginya horo ucio akurumana no ririkana Senate hari article 145 ni as the upper house ni ihetwo hinya muingi muno ati hinya wayo ni wa guthikiriria miena yeri riu Senate igakorwo igithikiria muthitangani niwe National Assembly na ni igakorwo igithikiriria muthitangwo niwe Deputy President otoria monaga andu megwitwo governors kana deputy governors matoro Senate uria guthiaga muthitangani National Assembly kana County Assembly oke haha ekire cira wake athathau ataririe nake Deputy President niwe muthitangwo oke na mawakiri make mataririe morio ciuria direct magicokagia ni roni National Assembly gutira no horo wa Deputy President kurio ciuria gicokagia no kuria Senate ni gukorwo no horo cio riu Senate ni ndirehoka ni makurora ndetweno na kinyi na tondu documents kana evidence Honorable Speaker Kingi araugire
cikorwo ciothe cikinyete by Monday. Yes. By Monday no yukite. Documents ciothe cia National Assembly cigire hau ginya evidence. Naguo mwena wa Gachagua igirire hau ginya evidence yake ya kuhurana na thitango ici. Ciakinya haria turehoka ringi Senate ni maguthathaura ni magutariria bururi ni makoria ciuria. Therefore magitua itua matue mari na umenyo na metikiti atiriri twatua nima ona Mheshimiwa Deputy President athi igoti-ini na ni twauga ainuke tondu ni tuona evidence haha ndakahonoka igoti-ini no magitua matakurora horo cio na kinyi as day and light follows darkness. Yes. Mheshimiwa Deputy President ni agacokio ni igoti akorwo matigokorwo marorete ndeto icio na akorwo evidence iyo ndigukorwo na kinyi riu koguo ri ni wega Senate massive face ya elected leaders akorwo the upper house the upper house ni wega massive face akorwo evidence iyo ndiri na kinyi muhingurire acoke wira. Haya, hena mundu ungi haoretwo hena ciuria cia Maina refari orondo mwe na munyire wa waya ciuria ni nyingi muno makiria cireyuria na kiuria kingi ndona haha ni kigie ndikwika we ni wiguite horo wigie gathimo karahurirwo ndi mundu wiguite horo ucio na gicimo in as much as uhoro uyu ni legal. Yes. Uhoro uyu bado ni political. Therefore to kuringana na magatheti ni uria tukuonete President we mwenyewe William Ruto ni aragiukagirirwo nduri urauga kaundu nduri onoronania toramenya ndeto ino uria kurathie tugacoka tukaigwa magatheti ni kwina gathimo na gatinani na ndagika imwe riu ni ugukirigwo uria kuragithi although ni ngiguangite haha na haria ate kuri na andu kana gakwira mundu uria wiraga mundu tucemanie hana kana no ni ngiguite kuri na andu aingi mwena wa Mheshimiwa Deputy President na mwena wa President William makageria gugicemania hihi gugietherera middle ground. No ni wega President amenya atiriri na ndakigwa gikuyu no ni wega akirwo kungikinya ati niwe urathaka uhoro uyu nawe urathaka mithako eno na andu ake kana aria mamuthiururukirie kana andu ake amakia UDA aria metongoria-ini ni wega mamenya atiriri uyu ti uhoro wa guthakwo naguo uhoro wa kurehe impeachment ya Deputy President mukarehe tari ithako haria mukimenyaga haria ni muguthie mumiguithie mumucokie ucio ti uhoro wa ithako riu koguo ri reke mamenya atiriri it is not a joke. This is something that can burn bururi na mamenyerere na uhoro uyu maubacirire wega mautware kahora akorwo muthuri uyu ni ahititie ri tutirarega ni arutwo akorwo ni ahititie no nao acio angi makiri thirikari ni ri akorwo ni makihititie ri gukiri wadana wa mugongo gicimo acha nikio arimwe marakiuga ndereba na ikanga ri magikiate menye kwena thi thiini haya tumurike ni kurikia turarikia kwa ndagika imwe na nuthu Wakiri ni ukimenyaga muthenya wa Friday tuthiaga marathon muthenya marathon Wanjiku uri uratwirorera kana mwiroreri uri uratwirorera haria hothe ari meciria make mabatie gukorwo mahana atia kiumia twerekeire kwa ndagika imwe na nuthu. Wanjiku meciria make uri agirirwo gwikari ni aikare ari open gutiri ndutangihanika bururi uyu na gutiri ndutari wahanika bururi uyu na wanasiasa aya magatuo ni uhoro koguo aikare akimenyaga either Deputy President no ainuke kana no age kuinuka politically no asefo no legally kana kiwatho aikare arorete Senate na arora Senate ni gutua shira ta igoti thutha wa guthikiriria mwena uyu na thutha wa guthikiriria mwena uyu ungi kuringana na uria Senate igatua Wanjiku aikare akimenyaga ucio ringi ti akorwo ugisupporta Gachagua ucio tugo mwisho wa uhoro Mheshimiwa Deputy President ne ena kanyaga guthii High Court na agithii High Court ri there will be no problem igoti no against execution ya decision ya Senate kana igoti rithie na mbere no uhoro ucio no Wanjiku ndagamake it is all the end of the world. Okay, thank you muno Wakiri ni undu wa kahinda gaku thiini wa session ya Inooro TV. Nindakena muno
na andu makigĩa na weekend njega. Thank you. Asante. Thank you muno. Tukiuma na Wakiri Newton Mathenge thiini wa ceceni citũ ngwĩraga o muthenya wa Friday nĩ wega tukamenya kaũndũ kerũ o muthenya na tukamenya ũrĩa kiumia kĩraitĩkĩrĩra. Kiumia gĩkĩ kĩrarĩ na maũndũ maingĩ, kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩgũkorwo na maingĩ makĩria. Okorwo gĩkĩ kĩrarĩ na nuthu, kiumia gĩkĩ kĩngĩ times 2. Koguo wĩharĩrie tuone bũrũri ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgariũra. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona Njamba T Martin mũnene eharĩirie wega na thandĩ cia kiumia gĩkĩ, onake nĩ njũĩ nĩ mũgariũre hakiri ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Martin, na ngũkĩhoka atĩ wĩ thayũ mũthenya ũyũ wa Friday nĩ ũndũ wa thandĩ cia kiumia. Ngũgũtigana Martin mũnene, niĩ ngĩkwendera wiki njega, ũkĩgĩa na weekend njega, tũgacemania kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Ngai akwende athiĩ na mbere na gũkorora rĩa kwendetagwo gĩcigo Joseph, ũgĩe na ũtukũ mwega na ũkenerere tabarĩra ya thandĩ cia kiumia.